Good, thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. He mundu rauga atiriri Madam Judith. Please Kamau niulizie kama biashara yangu is 100% loan funded na itachukua muda kulipa hiyo loan. Kweli nitaweza ningegushoka kuriha 3% ino na biashara yako ni loan ruramikuria? Riu uyu wa loan no guo ngugite kabere mundu ethima angikorwo ena loan arariha akandikira igoti riake ndui gutiri mundu uhetwo rutha rwa kwaga kuriha igoti ka wina loan kana ni atia ukuriha igoti riaku kumagia utumirite income tax iria twitaga ya individual tondu hau ni ukuhota riu gugika mathabu maku na we na loan expense ni ukuhota kumi expense niguo haya thank you kiuria kiu kingi kirauma kuri Benjamin Muchemi wa Murithi ari Eldoret woi mai Benjamin Muchemi wa Murithi uguo niguo rauga ati KRA ireka ni ndigwiciria niguo ireka no reke mundu wa KRA acokie ati Kamau KRA is not taxing but it's robbing us. Dewi Kamau no ahote gwatatura uhoro ucio tumenye ni atia robbing ino tinita gututunya muratutunya ma to igoti ni kwirutira na nikio ndiraigua kungirigitwo ati patriotic tax ndi uhoro ucio kuria umite ni twirutire oria tugire mukenya muturu turihe igoti twake Kenya tugutura tuthiaga kuhoya nginya mucaina to ria kugite ngisia ni twagirirwo kwihatura kuma kuhoya twi yake tukinye handu hiyo na ni ithwe tungiheana toria kwari tene koguo tutie kuigua tari gutunywo turatunywo turihe igoti ritu kuringana uria riagirire. Haya, mimi naitwa Joseph kutoka Naivasha. Niki kegiragia hamuelimishi watu wawe kuelimisha watu mambo haya mapema hata pia wakati mtu anachukua pin KRA hamuelimishangi watu niguo Joseph aroiga kiu gicokia atia na ni wega tondu na kiaringana no guo kugite tuthomithia andu na tariu no guthoma turathoma ni tugeragia no hihi tondu KRA tonene ni tutihotete gukinyira kuria grassroots no twina njira ciothe turatumira twina ni twandikagira andu nginya messages na icio twitaga Twitter na na tugathie to twi bathie thiaga raudi tukiaragiria andu no turageria guthondeka kwa dandura ithomo cia magoti niguo riu tugwika uguo Madam Judith niwe ukire munene kuria KRA riu tugwika atiriri tuguka na undu wa Inoro na KRA ni ngoira nene yakwa tuthomithia andu Inoro na KRA tuthie kuria muingi-ini tumathomithie na inyu mugoka wira ucio andu makorwo mataukirwo ni maundu hau ti hega na inyu mukigirire na mutigaturenge icio. Haya he mundu rauga atia ati andu KRA makoma mahana ta me comfort zone matiwe mathina maria mukenya aragerera akihura biashara ndigwiciria muko comfort zone ndigiuga twi comfort zone tondu ona ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti na nĩ wega mukenya amenye KRA ona tukioyaga igoti ona ithuĩ nĩ tũreka atĩa nĩ mũrarĩha inyuĩ aruti a wĩra kũu nĩ mũtinagio koguo tũtingiuga twĩ comfort zone na tũtiramenya ũrĩa kũhana ngwĩcia tũroiga mukenya erutĩre arĩhe igoti rĩake rĩrĩa rĩringanĩte na na biacara ĩrĩa areka tareke ngũrie kĩũria kĩa kũu thĩinĩ ũrĩa ũrĩ njokerie KRA nĩ mũragiria na mũnene mwerũ ũgwĩtwo Bwana Mburu kũrathiĩ atĩa gutiri undu ucenjetie no wira turathi naguo na mbere kuoya igoti tondu wira ucio niguo tuhetwo ni thirikari na gutiringanaga no wiho tondu ithuĩ twi watho uria turumagirira na noguo turarumirira. Haya, for one to pay tax ATM machine should be given for free. Agekoni turiha igoti na ithuĩ machine na ATR ikoragwo free niguo mundu cio arendekithia riu ucio ni mundu wi igoti ria iguru ria VAT ndari igoti ri turariririo umuthi ria turnover tax to turnover tax ndiri uhoro wa ETR kana no mundu wi haria ha VAT ri ETR agura ri VAT iri ariha akigura ETR ri ni tumucokagiria ni mathabu maritu na income tax akiriha igoti riake ria income tax ri expenses ri ni arutaga thogora wa ETR koguo ni tatwa mucokeria ETR eo no tutingimugurira ETR
kiambiriria no agika mathabu make ri ni akaruta thogora wa ITR kuma mathabu ma income tax na VAT iri arihire kuma VAT iri atuonganirie. Haya riu madam ri Judith nigetha riu ni na biashara yakwa ya kinyuthi biashara yakwa ya salon biashara yakwa ya bushire ndihe 3% ri riu ni guthi gwetha accountant okianjikagira mathabu o muthenya nigetha gakemenya mwigana wa mbeca iria ngumunengera KRA. No ugita accountant mathabu tondu o weka kinyuthi wenja mundu ugaikia muhuko kana ukarihwo na M-Pesa no amenya mbeca iria cingira na kuri andu makoragwo na tubuku akandika Kamau Jona ici ng'ania ici na muico akahinga ki mathabu kuo ni amenya muthenya uyu wo muthi ndathondeka 2,000 eguthia akiongagirira 2,000 o muthenya nginya muico wake wa mweri mundu ucio thondekete 2,000 o muthenya muico wa mweri ugukorwo na ki tungiuga hihi aruta nginya Sunday na Saturday 60 atuhe 3% ya 60 hau ndekunidi gwita mundu wa mathabu. Haya good ni mwahotire kuingira riri turaria riu ciothe tondu andu akwa no maradumira ciuria mithemba yothe cigoti itukanite gutukana na no wega ni turathie tukiuhigaga ni mwahotire kuingira M-Pesa ni tukuingira ica ikuhi angikohe mundu etereire hau ri niho turongoreirie kuguo ajia kuriha igoti ria guo tene ako ti kuingirira kiria ya mundu ningi muno ti kuingirira kindu tondu icio na turoiga tuonio tene tiga gweterera tuingire uracihitha hau M-Pesa ni kindu tuhe tene icingi cikarage o hau tondu na urehi wa igoti Kamau ri onaguo ni tukwikira ha M-Pesa ini tuthondeke njira huthu twitaga USSD iyo ndona kamuri kamuici no turihe nako igoti ukaruta M-Pesa ugaturiha igoti kuguo na tungiona M-Pesa yaku tugucoka tuone heki no arihire igoti tigwiciria hena guoya wiho kana ni twaciona kana tutinaciona. Aya reke thome cigana ona ndirona ciukite guku ukinotagi okay aya mundu wa ibarua by the way ona kene ndakirihe nginya igoti mabundi andu aria marihagwo kaci hwaini tariu nyonaga fundi wa mahiga akodira hetia ndagakurihwo ngiri kada ya moko ndagakurihwo na korwo ni matandatu mafundi ma thitima mafundi ma mai ona ni maigire kuriha igoti no amenya matire na kambuni ni mundu kiumbe na turoiga uhoro uyu turaria ni wa mundu kiumbe tondu wira ucio araruta ni mbeca thondeka no uyu wa contract wa miaka ri angiko hi ni aratinio ni mumwandikiri ni ta mwandike no angiko ni utinda athia acaria haha acaria haria ri eguthondeka mbeca icio ciothe aciikire hamwe arihe kiwango giake tondu timutinie haria akirihwo yani riu ni urona kire riu turoiga ni kuiganania tondu mukenya ni arona kuri andu amwe mahinyiriirio kuri angi mararuta wira na ni ugire mararuta wira na gutire ki igoti marihaga no nao maranegena maroiga kwina marima na kwina andu na ndarihaga na ciringi koguo ngwiciria reke turihe igoti tuthondeke bururi uciaga ni hari kinya handu andu aria marihaga igoti makorwo nio marigituaga itua matua ma bururi riu hau ndu watho no nginya wikare mwena wake. Haya what does KRA mean 3% of turnover? If a seller buys a loaf of bread at 48 shillings and sells it at 50 shillings and he pays 3% of 50 bob, which is shilingi ĩmwe thumuni, that is from their profit of 2 bob, the trader pays 75% of his profit as tax, and gets only 50 cents. Is this really a tax or a way to kill the only remaining lifeline ya Gema community? What about the items with slimmer profit margins? No ni aroneka ni mundu uramenya uria aroiga uyu ti mundu wa turnover tax iyo na ni turoiga mundu amenya biashara yake uria hana ri turnover tax tutigire aya na no nginya mundu aheo rutha ni commissioner oige ere commissioner biashara yakwa ri ndirafiti ha turnover tax wega
reke ndihe igoti kumana through the individual income tax nigetha hote kuonania income tax yakwa income riu no ene yo aroiga loaf of bread uria agurite acoke onanie expenses nigetha ahote kuonania profit yake na from the profit a compute 10% to 30% to niho igoti riu ririnjagira no ni makiheagwo relief koguo agirirwo kumenya biashara yakwe hana atia na ni igoti ririku rimiagirire ere commissioner jitikiria dige kuriha turnover tax ndihe igoti riakwa numirire income tax individual iria yao mwaka na ni egwitikirio kuringana na uria hihi irwa riake rigikorwo rihana he mundu wi haha aranjira ndagia muthanga na ni wira mwega niguo agiraga muthanga Machakos akawita kuria Gitengera akiuma Machakos ri akarihio ni thirikari ya Machakos aingira Gitengera ri akarihio ni thirikari ya Kajiado ucokeru na KRA ni urenda kindu anoguo tondu riu hau ri thirikari ici ni kwina iria twitaga national na kwina county koguo ekuriha magoti ti magoti tondu ire ingi ni levy ino ingi ni national koguo ni ekuriha mothe no haria tugire angikorwo hena mbeca arihite cia license nigetha arute wira ucio icio ni ekurutithania no ici ingi cia ici ingi itoe ndu riu na tota gwitio ingi itoe ni koguo igoti tugire presumptive tax turnover tax ici ingi levy cia thirikari tutingihota gwika atia gucokia koguo riu hau maybe no okay tatuthererio ringi tondu ona ni ndirigwa ngirituhirwo tuthererio ringi nigetha tukorwo twi kiria kimwe nigetha tugoka kuheo ndeto tondu no turiheo ndeto ni atetire tukora at least ni turamenya kwina presumptive tax yes na kwina TOT tuthererie riu haha wega presumptive tax yambirie ki 2019 na mwaka ucio gutirari na turnover tax mwonjoria aragirirwo kuriha presumptive tax na ikorwo niyo final tutiramwitie igoti kindu kingi hindi mwaka ucio no riu igoti ri nirio ngugite na nirio rirarihwo 15% of the license fee koguo license fee ya county na no ino korwo kiriha county ya Kajiado rihe ya Kiambu tondu uraruta biashara ciaku county cio ciothe uringanire ma license mau fee cio urihite no ko Kiambu ngiri Nairobi ngiri 2 Eldoret ngiri uringanire ciothe ni urihite urihe KRA 15% na nitugwikite ithabu riu angikorwo fee ya license yoka ngiri 1 kana no tuhuthire mbeca nyingaingi tuge ngiri 10 no ngiri 10 ni mwonjoria munene nene no ario haha thiini ngiri 10 egutuhe presumptive tax 15% of ngiri 10 ni mbeca cigana icio katweka ithabu ni ngiri 1 na magana matano ici mwaka uria urathirire mwonjoria uyu angirarihire mbeca icio oimanwo na KRA kaimana gutire mbeca ingi tungirathire kumwitia no tumenyire hihi wira ungiarutite atatwe atarihaga ekite ati tondu hihi haha no igwa no mundu wa milioni 5 nginya kuria thi koguo angiko hihi ni ahitha akorwo ni munene ri ndui tumenye ni tukumugira no reke tuge ni wa the wa milioni tutire ihenya the wa milioni 5 ni ariha license reke tuge riu twi mwaka wa 2020 TOT ni yoka January andu a TOT othe ngwiciria ni turaigua twiyandikithie thaici mweri uyu ni kwiyandikithia tucoke gwakinya mwisho wa January ri tuhure mathabu tutikiugire ngiri waikia muhuko no wandika handu reke tuge mweri ucio ri wathukuma ngiri o muthenya mweri cioka ki ngiri 30 ngiri 30 hura maita na ki na 3% ya ngiri 30 cioka ki tutale wega cioka cigi magana kenda tondu ithatu hura maita na mweri ucio cioka magana kenda koguo na ni weyandikithia ki January February kuma mweri 1
nginya mweri 20 twetereire ritani yaku. Ritani ĩraiga kĩ? 900. Na 900 marĩhwo by 20th Feb. Ndikuga mahĩtũkia hau rĩu ũcio nĩ wĩra ũngĩ wa penalty na kĩ? Na interest. Koguo nĩ twarĩha 900 mweri 20 kana mbere. No tũtanarĩha kenda rĩ, wĩna ngiri na kĩ? Na 500. Ũtanarĩha kenda ritani-inĩ rĩ, onania kenda ruta 1,500. Teka ithabu rĩaku. Kenda ruta 1,500. Nĩ mbeca cigana? 600. 600 nĩ KRA ũkũrĩha kana nĩ KRA gũkũrĩha? Twĩra. Nĩ credit. Koguo nĩ KRA yagĩrĩirwo gũgũcokia tondũ nĩ twambaga twagũcokeria 900 makĩ maku ma rais. Twagũcokeria turenda gũcokeria 1,500. Koguo ndona tũrĩha kenda no nĩ ta watũrĩha twaruta kĩ? Nwanyita? Tũrĩ ona thirĩ waku ũka mweri wa February. Ika biacara ĩngĩ mweri wa February thĩ to ũrendia. Biacara reke tuge nĩ yathiĩ na igũrũ na no ĩthiĩ thĩ. Tuge nĩ ciongerereka rĩu ti 30. Cioka kĩ? Tuge kabiacara Ngai nĩ akarathima nĩ cioka ngiri tuge 40. Ona 40. Ika mathabu 3% ya ngiri 40. Nĩ 1,200. Rĩu 1,000 nĩcio wagĩrĩirwo andĩka hau. Twĩna thirĩ waku akĩ? Wa 600. Ruta he 200,000. Cigũtigara 600. Icio 600 rĩ, mweri wa March ũtanakinya 20th ũrĩhe KRA. Nwanyita? Thiĩ mweri wa March. Biacara nĩ yathiĩ thĩ. Nĩ yathiĩ thĩ yacoka 30. Koguo ĩna 900. Mweri ũcio license nĩ yathira. Ndũrĩ na license. Nĩ twarĩkia gũkũrĩha license fee gũgũcokeria. Ũgũtũhe kĩ? 900. Moke April. Haya, good. Nĩguo mathabu mathiĩ. Nĩguo mathabu marathiĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wauga kwĩyandĩkithia, mũndũ areyandĩkithia kũ? Kwĩyandĩkithia nĩ kana kwĩyandĩkithia arĩa matarĩ na pin. Nĩ wĩ kama nĩ kũrĩ andũ matarĩ pin. O tũgũkũ tũkiugaga. Kana mena pin no ndĩregistrĩte iTax. Tondũ nĩ tũimire pin ĩrĩa ngũrũ. Kũrĩ andũ matũraga na gakandi karĩa gakũrũ maikĩtie kũ? Mũhuko. No pin ĩyo ndĩrĩ kũ? iTax. Koguo nĩ ũrore mũtandao-inĩ na no ũthiĩ Huduma kana KRA ĩrĩa ofisi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Pin ĩyo ĩkĩrwo kũ? iTax. Yekĩrwo iTax nĩ ũgũcoka rĩu wĩyandĩkithie turnover tax tondũ magoti nĩ maingĩ ũgũthura rĩaku rĩa kĩ? Rĩa turnover tax. Na nĩ tũrahũthia wĩra ũcio nginya ritani nginya kwĩyandĩkithia nĩgetha mwonjoria ndagakorwo na njĩra nditũ ya gũtũrĩha igoti rĩrĩ. Tũtirenda atige biacara oke gũtũrĩha. He mũndũ ũranegena haha akauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga KRA ĩrĩhie mũndũ kũgĩa na pin? Pin ĩrĩagĩrĩirwo kũheanwo free. Tũtirĩhagia rĩu ũcio na no nyende anjĩre nĩ kwarĩhire pin tondũ pin nĩ free. Ona wagĩrĩirwo kwĩhe pin kũtũmĩra mũtandao warũmĩrĩra kĩrĩa instructions, pin ĩgoka he email yaku. Ndwagĩrĩirwo kũrĩha. No angĩkorwo wathiĩ cyber, wera mũndũ wa cyber agũteithie tondũ we ndũramenya, no nginya ũrĩhe. No ndũnarĩha ti pin wagũra, warĩha service ya gũteithio gwĩka atĩa? Ku apply pin. Haya, good. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ciũria iria mũratũma na nĩ mũreka wega mũno. Ndereti ĩno nĩ igucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Ciũria ciũkĩte gũka ngwĩciria ona nokĩo mũcimi wa ngũnjiria tĩra nĩgetha twarĩrie ũhoro wa biacara. Please ask whether is presumptive tax deductible to those who have business and pay income tax at the end of the year, Lydia. Nĩ ndanyita kĩũria kĩu kweli ni? Presumptive tax ũrĩa ngugĩte niĩ ndakĩnyita rĩ. Mwaka ũyũ ũrathirire rĩ, ndũrarĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha income tax na ũkarĩha presumptive. Ũragĩrĩirwo kũrĩha presumptive na ĩkorwo ĩ final. Na rĩu ningĩ nĩ tũiga atĩrĩrĩ, ndũngĩrĩha income tax ũcoke ũrĩhe TOT. TOT nĩ final. Hau nĩ twanyita. Koguo waingĩra TOT ume income tax okorwo wĩ thĩ wa mirioni kĩ? 5. Koguo ndũngĩkorwo wĩ magoti ma income tax nĩ igoti rĩa
kũngania mbeca iria wikitie muhuko iria thukumite na ririhagwo na njira imwe riu ni ino ya TOT na iyo ingi ni ya income tax no ndungikorwo wi ukiriha TOT no rihe income tax neguo haya ndirerwo ati kuria kwa mpesa ne turihaga igoti ria tureka transactions KRA igicoka itonye ku tondu wagwa ni mugutonya kuo ri iyo ndiguka double taxation haria hothe tuonaga double taxation toguo twerethera mwonjoria haha ni tweheragia no area transaction ni tumitaga excise duty neguo koguo ni kuri iria thirikari ikweheria na ni kuri itekweherio no riu hau tutingiariria tondu ni handu tutari turakinya gwiciria ucio ni mundu uramenya he tubeca atatuhete atuheo haho tene tondu angikorwo ni urihite haha ri tutigutinda tugithii gwika ati gucaria kuria kiria mpesa ini ndina mamundu ucio etagwo Joan ni aigua Joan ni anyita horo ucio mpesa hena riri hena andu angi Kenya mathukumaga muno andu a matatu ngari icio ni maikuriha igoti kana ria uri maguta-ini ngari ni mari igoti ritagwo advance tax ngari the booking ni agirirwo guturiha advance tax nigetha advance tax iyo mwaka ugithira ri eke mathabu make iwe ngari ino irehete mbeca cigana nigetha acoke arute advance tax no igwa advance tax ri ni mbeca tuneaga mbere ngari igikwo booking o mwambiriria wa mwaka ugacoka mwaka wathira mwaka wa individual taxpayers ri individual ndoiga uguo tondu corporate ni separate individual ni nawe mundu binafsi wanjagia Januari ugathira ki December na nikio raigua turnover tax iranjia Januari igathi mwaka every month no wa individual income tax ni January to December ugaturihaga o mwaka no mundu wina ngari no nginya mbe arihe advance tax acoke mwaka wathira eke mathabu one ni mbeca cigana agirirwo kuriha ki KRA atanariha mbeca icio ri eherie advance tax ici tondu already ni arihire haria kabere riu acoke aturihe kiria giatigara haya reke tucoke guko kwa riri kwa mundu uretwo 3% andu aria me haha 3% ni aingi muno ndireyuria KRA mukugathika mitaratara iriku kana ni njira iriku mukuthira gukinyira andu aya othe tondu ni mamilioni na mamilioni ma andu aria magirwo ko makimunengera 3% mukumakinyira atia kiu ni kiuria kiega na tutananjia kuguthira watho no watho woneka atari kugutha nikio turathomithia andu nigetha mundu erutire tutirenda kuga twina njira turagathika nigetha tuke tuo igotire na ki na hinya mweri uyu na mieri iroka ni kwaraniria nigetha umenye na wamenya urihe igoti riaku no riu kuga migathiko riu ni mundu wothe riu turona ni ndanaingira na ni agirirwo ni kuingira riu KRA ni hwe gukira no gwiciria thaici reke twaranirie twire mukenya wothe hari ari na ni uramenya ndurihaga igoti riaku uria riagirire na ni uramenya ni wi wa kirathi giki gia turnover tax utuike mukenya muturu uke uturihe igoti riaku werutire neguo tuga mukenya muturu uri kugweta mukenya muturu maita maingi muno kuma riria ukire Madam Judith mukenya muturu mukenya muturu ni uriku ni mukenya werutire gwaka bururi wake na niwe twitaga patriotic Kenyan atige kwirorera tukinegenaga tukiugaga ngagwathi atia ruta mbeca ciaku reke ciake bururi patriotic Kenyan ndirutire hatari watho hatari gubuatwo na turoiga riha ndukarihe ciringi mo kana ciringi less no utige gweterera KRA yuke na iboko riha mbeca iria wagirirwo kuriha hau niho kuingira mukenya muturu maundu maya matiari kuo bururi uyu ni hindi maroka na marareho ni kuringana na andu marareho ni Jubilee ate kuhinyiriria andu tondu maundu maya tutia maiguaga tene no thirikari no riu niguo maraiguika ngeno ago ni we nduri muteti we muruti wira wa thirikari
no ukiuga ati hau Rĩu hau no ũnjĩtĩkĩrie ndige kũingĩra ũteti-inĩ no iga wega ndirĩ mũteti no igoti rĩtiagĩrĩirwo kũhinyĩrĩria mũndũ na nĩkĩo ndĩroiga nĩ tũraigua mũkenya ũrĩa aroiga nĩ tũrona na nĩ already nĩ njugire KRA nĩ heanaga proposal gwĩ thirikari treasury ĩkoiga ti itherũ igoti rĩrĩ nĩ tuona tarĩ inene nĩ twaigua ũrĩa mũkenya areka atĩa ararĩra igoti rĩrĩ no rĩnyihio hau nĩho tuoyaga jukumu no igoti rĩtiagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũhinyĩrĩria mũbiacara koguo ica ikuhĩ o ũguo tũrathi wahota kuona igoti rĩrĩ riumĩte 3% rĩthiĩte thĩ nĩguo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ngwenda uge ũhoro na angĩkorwo hena ũndũ waigua itakũrĩtie wa 3% nĩ ũkũwaria no rĩrĩ ta rĩu maitũ rĩ ũkamagakaria harĩa mũciĩ akendia hau rĩ nĩ wabatiĩ gũkĩrĩha kĩrĩo rĩu hihi karia ng'ombe ĩmwe na mbũri rĩ karia kau nĩ ka mũkũrũ na twana tũ grand children hau tũtiroiga eke atĩa na ici twĩtaga vegetable garden no angĩkorwo ng'ombe iria cigĩtwo na agricultural farming ĩrĩa ĩrekwo nĩ commercial ĩyo rĩu no nginya ĩrĩhĩrwo igoti na mũico biũ nĩguo he andũ ndaririkana andũ aingĩ mũno me bũrũri ũyũ andũ a nduthi iria ci bũrũri ũyũ nĩ nyingĩ mũno na nĩguo acio igoti rĩao rĩhana atĩa andũ acio nĩ aingĩ mũno andũ a nduthi marĩ o haha TOT-inĩ me haha na acio nĩ raithi mũno kũnyita tondũ tũgũthi kũrĩa NTSA na matige gweterera twĩtie list ya ya nduthi tũrĩmetaga o marĩtwa Kamau Ang'ani mũndũ arĩgĩragwo harĩa arĩ koguo mũndũ wa nduthi na no iga wega rĩha mbeca ciakuo tene mwĩrĩnjĩstithie nĩngugĩte nĩngwarĩtie ũhoro wa andũ a nduthi me hau andũ a nduthi nĩ mwaigua inyuĩ kwanja mũrĩ ahũthũ mũno kũgĩrwo tondũ ũrĩkoragwo hau ũrĩ hau ũkuagĩra haya uga ũhoro na angĩkorwo hena ũndũ ũkwenda kuongerera wongerere nĩ wega mũkenya nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na ingiuga reke tũrĩhe igoti rĩrĩa rĩtwagĩrĩire twake bũrũri na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ rũcinĩ rũu nĩguo thengio mũno asante sana na mũkage kaingĩ na nĩ ngwenda ũhoro ũcio ndakũra partnership ya Inoro na KRA tũthomithie andũ aya thengio mũno reke nderetio tũmĩkinyie hau na thengio nĩ ũndũ wa SMS cianyu cia ciũria na mawoni nĩ ciandeithia na ciahotithia mũno gũtereba nderetio ĩgiĩ magoti ma thirikari wĩra tũrutaga hamwe nawe mwĩroreri ngĩtiriha Inoro rũcinĩ nĩ ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na Evans Asiba kũrĩa ndĩraigua atĩ ũrĩa warĩ mwandĩki wa kaunti ya Naikuru hĩndĩ ya wathani wa gavana Kĩnuthia Mbũgua nĩikĩtio ngono Joseph Mutari arakinyio igoti-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ agĩthitangĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici kwambatĩria maabitha a kaunti ngathĩ atekũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Naikuru etagwo Evans Asiba na rĩu reke tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Naam, Kang'ethe, kama ulivyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika mahakama hapa Nakuru ambapo wakati wote tangu kutokea sasa hivi ni tuseme tu kwamba aliyehudumu kama katibu wa kwanza katika jimbo hili la Nakuru chini ya usimamizi wa gavana Kĩnuthia Mbũgua anatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya niseme tu matumizi mabaya ya afisi katika niseme muhula wake aliyokuwa wa miaka 5 katika jimbo hili la Nakuru. Na tuseme tu kwamba Joseph Mutari aliweza kukamatwa hapo jana mwendo wa saa 12 jioni na niseme tu makachero wa kitengo cha kupambana na masuala ya ufisadi EACC akiwa katika mji wa Nairobi na kaeza kupeleka katika niseme stesheni ya polisi ya Kilimani ambapo aliweza kulala katika kituo hicho cha polisi. Hii leo ameweza kusafirishwa akaweza kusafirishwa hadi hapa mjini Nakuru ambapo wakati wote ataweza tu kufikishwa mahakamani kuweza kusomewa mashtaka tofauti na kulingana na yule mkuu wa mashtaka ya mkuu wa masuala ya kupambana na ufisadi katika eneo hili la Bonde la Ufa Halidi Hassan amesema kwamba miongoni mwa mashtaka atakayosomewa ni kutumia mamlaka kwa njia isiyofaa na ikiwemo yale tu kwamba wakati alipokuwa katibu katika jimbo hili la Nakuru aliweza kuwapa niseme kuwapa vyeo watu tofauti kwa njia zisizostahili na kaweza pia kuajiri watu tofauti katika nafasi tofauti pasipo kufuata utaratibu wa kuajiri watu. Na tuseme miongoni mwa wale waliopata nafasi hizo kulingana na niseme
kulingana na ile nyaraka atakayosomewa kama mashtaka katika mahakama hii ni Johnson Mbugua Kamau, ambaye aliweza kupata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa masuala ya maji katika jimbo la Nakuru. Inasemekana kwamba alipata kwa njia isiyo stahili, na tumeweza tu kupitia zile niseme mashtaka hayo, na tukaweza kupata kwamba miongoni mwa wale mashahidi watakao kuwa katika upande wa EACC wakiweza kuhakikisha tu kudhibitisha kwamba kweli Mothari aliweza kufanya makosa ni yule aliyekuwa akisimamia masuala ya uajiri, tuseme kwamba bodi ya kuajiri watu katika jimbo la Nakuru, bwana Waidhanji Mutiti ni miongoni tu mwa wale watakao kuwa kama shahidi, pamoja na James Kuria Mbugua na Monka Cherotich na Roslyn Omondi ni miongoni mwa wale watakao kuwa kama shahidi wakiweza tu kudhibitisha ushahidi wao kuhusiana na mashtaka haya, ambapo Joseph Mothari ataweza tu kushtakiwa hii leo, na tutaweza tu kufuatilia swala hili kuona iwapo ataweza kupewa dhamana itakuwa shilingi ngapi, na iwapo atanyimwa ni kwa sababu zipi, na ni swala ambalo tutaweza kufuatilia tukijua kwamba tangu uongozi niseme kwamba kukamilika uongozi wa Kinuthia Mbugua katika jimbo la Nakuru hakuja kuwa na kesi yote ile ambayo ilingeweza kwamba kumleta katika mahakama hii ikiwa mara ya kwanza kuleta katibu wake Joseph Mothari. Tutasalia hapa kujua ni lipi litakalojiri katika kisa hiki kizima na kumjuza mtazamaji wetu pengine ni mambo gani, mashtaka yepi mengine atakayosomewa, kwa sababu tukiangalia katika ile niseme kwamba kile kitabu cha mashtaka ameweza kusema kwamba kuna mashtaka ambayo wataweza kuongeza katika watakapomleta katika mahakama hii kuweza kula tu kiapo wakati wote kutokea sasa hivi. Kwako kama Okang'ethe, langu jina Evans Asiba. Thegio muno mundu gwitwo Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba kwa hiyo ripoti kutoka Nakuru. Ndire na udonge ingiuga na wakigwa cia Nakuru ria ciragithie na mbere na twakireherwo imwe kwa imwe ni mundu gwitwo Evans Asiba, mwandiki witu wa mohoro mwena ucio wa Nakuru, na ndereti yo kana riboti yo ne gututirihira tafarira ya Inoro rucine nigetha Ndiritu Waihura oke atwarithie tafarira ya Kimuri na mbere. Thaa mugwanja ni mohoro ma Inoro miaraho, hwaini ni uri korwo na mohoro ma Inoro hwaini undu mwe na Inoro thaa ithatu. Guko maundu ni maingi tukuhariririe tafarira njega cigukinyagira back to back. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titago kukumagwo wathie ku. We mwega rucine mwiroreri, ino ni tafarira ya wathie ku. Ni njitagwo Kimani wa Mbugua. Ringi ukunyuaga gacai utanaumira guthi wira, na ni wakiona guku nikuo cai umaga, macani matuagwo guo. Kona andu othe maratua macani niguo uhote kunyuaga cai rucine utanathie kuria rathie na mihango yaku. No njukire guku niguo menye andu guku Alimuru ri mathie ku. Niwonaga jesi ya Alimuru ikirwo ni ngira mafurana na majaketi maingi muno nginya makofia makuhumbira nginya othio mekirete guo makoragwo magithie ku. Reke tumenye. Ndathie thoko. Thoko. Ukoragwo na wira waku? Ngoragwo na wira wakwa. Wendagia ki? Umendagiria ki? Ndimendagiria thabuni. Thabuni? Ni wewe thondekagira kana uguraga kundu kungi? Nguraga kundu kungi ngathi kwendia. Nguraga kuma kwiyo? Supermarket ciothe. Supermarket? Ni weciria kugira thabuni kuria umaga? Ni kwaga njaga mbia. Mbia kuu ni mbeca nyingi? Kuu ni mbeca nyingi. Wewe urenda wira waku wa kuroka nji kugira thabuni kuma kuria thondekaga? Thabuni. Haya, kimenderie thabuni meyoge. Ni thank you. Tawa Margaret Nyokabi, ngogete guku Limuru, njokaga thoko, muno ngoretwo ni kugura mabuku. Ndagura mabuku mena goro muno. Riu ndona ndihota kugura umuthi, ndoiga nyambe nyinuke, getha ngebanga ngoka Saturday kugura. Ugoka Saturday. Haya, mabuku ni matwana twaku? Ni matwana twa muritu wakwa. Twana twa muritu waku. Twi kirathi kiriko? Na kiretwo ate na curriculum njeru? Kau kathie grade 4. Ucio ngiare 7. Grade 4. Ucio eyo ni 7. Ni wetagwo grade 7 kana etagwo? Twari njue 7. No agake grade 4.
mabuku werwo nĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Mabuku nĩ kwandĩkĩirwo. Curriculum ĩno njerũ nĩ ũrĩ wonete tũmaũndũ tũracenjia tũragũkenia kana harĩ tũmaũndũ wonete atĩa? Tũracenjia mũno tondũ kwĩna maũndũ merũ mũno mokĩte, tondũ nginya makĩgũra matirio twatumaga ithuĩ tene, makagĩmia itambaya, magatuma burana, ũguo. Rĩu tũmaũndũ tũu nĩ ũrona tũkĩgũkenia? Wĩtagwo atĩa na wathiĩ kũ? Njĩtagwo Ndegwa Nyota. Ndegwa Nyota? Ĩni. Ũramenderia kĩ? Ndimendagĩria karanga wa 10 karanga. Karanga wa 10? Ĩni. Karanga ũyũ rĩ, ũrutaga kũ? Nĩwe wĩhagĩria ta twĩre ũrĩa karanga ici ciakinya haha ũguo ũngĩkamenderia 10 rĩ, ũkoragwo cirutĩte kũ cingĩgakinya haha? Karanga ĩno rĩ, ndĩmĩigĩra nyama kĩma. Ndakinya mũciĩ ngamĩthura. Ngacoka ngeta tondũ ndihota kũmĩruga tondũ ũkarugia ta 1 2 3 gĩtheri kĩa 1 2 3 nengeria thoguo metha-inĩ rĩ. Ũrũgarugagia ũguo ta gĩtheri kĩa 1 2 3. Nengeria thoguo metha-inĩ. Ngetha mũndũ andugĩre. Rĩu tũgagĩcoka tũgĩkĩarĩria mbei ũrĩa ekũndĩhia. Arĩkia kũndugĩra rĩ, nani ngagĩikara thĩ ngakĩmĩarũka gũpaki na gũciru. Rĩu nĩgetha Parking and sealing. Nyota Company and Co. Ya Jogo Parking. Yes. Ngacoka rĩu ndwona ndarĩkia gũpaki. Ngacoka ngakĩambĩrĩria gũthiũrũrũkĩria andũ. Ngakĩmera wa 10 karanga, wa 10 karanga, wa karanga, wa 10 karanga, karanga, wa 10 karanga. Nyota karanga. Ĩni. Maigua kiugo ũguo makamenya karanga, nyota wa karanga nĩ oka. Ĩni. Kamera ũkarũma ũgaita maithori-inĩ ũcama, karanga. Ũkarũma ũgaita maithori-inĩ cama. Rĩu ũguo we ũrugaga ici nĩ irugagwo na maguta, nĩ ciĩkĩragwo maguta kana no? Irugagwo na cumbĩ na cumbĩ wiki ũgacoka he mũthanga twĩkagĩra nĩgetha ĩtĩkĩre kũhĩa ndĩgacure. Mũthanga ũcio nĩ ũgũthambia mũthanga nĩguo wĩkĩre njũgũ-inĩ kana? Wona waciĩkĩra rĩu ũkambĩrĩria kũrũgarũgia. Rĩu itikanyitane na itikanyite thaburia. Nĩgetha ĩtĩkĩre kũhĩa, nĩgetha mwaki wĩtĩkĩre gũtũrĩkania kũrĩa thĩinĩ. Kĩu nĩ gĩthomo kĩnene, wamenyeire atĩ ũguo maũndũ macio mothe wĩkĩra mũthanga njũgũ-inĩ? Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, gũthiĩ nĩ kuona maingĩ, no tangĩgeria rĩ, ndũngĩona. Rĩu niĩ njuga kũruta ũrĩa woneka, tondũ wa mbere ndambire ngĩmenya hiti ĩkenyire ndĩrĩ yanora. Koguo nĩ nduta wĩra woneka, ihinda rĩu hetwo mweka nĩ Jehova. Ĩni. Wamera atĩ hiti ĩkĩ? Ĩkenyire ndĩrĩ yanora. Nĩ mwaigua thimo? Nĩ mwona gĩthomo kĩa njũgũ? Njũgũ ciĩkĩragwo mũthanga ũthambĩtio nĩguo itikanyitane na itikanyite thaburia, ikarũgarũgio ta gĩtheri kĩa kĩ? 1 2 3 engeria thoguo metha-inĩ. Bas, thengio Nyota. Thengio mũno. Karanga wa 10 karanga, karanga wa 10 karanga, wa 10 karanga, karanga wa 10 karanga, karanga.